Jehova Ngai ni atwaranite na ithue thiini wa mwaka mugima. Kumba riria Kameme TV yambiririe. Na riu ni twina muthenya wa mwanya muno makiria. Na nikio kiumia giki mweri 8 uyu turi. Thainya ginyagia thaa 7 cia muthenya. Tukagomana ithuothe kuria PBB Tempo mwena wa Ngara kwa Evangelist Lucy wa Ngũnjiri. Tugicokeria Ngai ngatho ni tondu wa gutwarana hamwe na ithuĩ. Nayo ndungata ya Ngai Reverend Lucy wa Ngũnjiri atutongorie na kiugo na ihoya ria gucokia ngatho. Nie Kezia wa Kariuki na Kamau wa Karitei DJ Chris Tyrus na kiatatukaneria nyimbo. Ni ugoka tucokerie Jehova Ngai ngatho twi hamwe.